Hi family, good morning. Muthenya rogosho. Nĩndĩretĩkia mwĩna thayũ, Ngai nĩamũmenyereire, ona ithuĩ Ngai nĩatũmenyereire na gatuĩka wega, na ngoro citũ nĩ njega kuma hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine na inyuĩ. Na mũthenya ũmũthĩ ndĩ mũkenu nĩ tondũ wa inyuĩ gũkorwo mwĩ part of this great family ya Katejijo official. Ngũgũthaitha we utasubscribe ite, tikira go subscribe na being part of this family. You are amazing people, na toria mũnyitĩrĩire inyuĩ mugetikira gũtwandĩkĩra message, mugetikira gũtũ support, ona inyuĩ Ngai witũ arotũma mu support kuria mutindaga tondu nĩ mwĩhokeku. Na ndagiuka mũthenya wa ũmũthĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ tuoka na mũirĩtu wa Njerera, na mũirĩtu ũyũ nĩ tũkoretwo nake hĩndĩ ĩngĩ, na hĩndĩ ĩrĩa twarĩ nake arĩ na ruo rũingĩ mũno. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũcokeria Ngai ngatho tondu she can afford a smile and she can afford a genuine smile nĩ tondu wa maundu matiganĩte marĩa Ngai amwĩkĩire, na tũgagĩcokia ngatho nĩ tondu Ngai agatũhe ihinda rĩa gũka kwĩitũrũra tukaria na tukauma tũrĩ ahonu. Ũndũ ũcio nĩ wa kũgathĩrwo Ngai. Ngũmũnyita ũgeni kuma rĩu twambĩrĩria video ĩno nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩmĩrĩkia, tũtwarane hamwe na inyuĩ, na ndĩretĩkia atĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Karibu sana na Mwathani amwĩke wega. Kairĩtu? Yeah. Sasa. Hey, you looking good, man. Thank you. Sasa. Wikega. Dikega. Yeah. Ngai. And I was just looking at you and I'm like, this is a good God. Tondu hĩndĩ ĩrĩa tũrigaine nawe warĩ na maithori marĩ maingĩ mũno. Na kĩeha kĩarĩ kĩingĩ mũno. But today I thank God. The journey has not been easy. Nĩ njũĩ ũguo. No Ngai, no tũhote kuga Ngai nĩ akoretwo mwena waku. And it's good to see you another time. Thank you. Na thank you muno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka, ona gũka gũcokia ngatho na kuga nĩ wega. Ti andũ aingĩ maririkanaga na ũndũ wa gũka atĩ nĩ woka gũcokeria Ngai ngatho, gũcokeria eroreri aya a Katejijo official ngatho. Ũndũ ũcio nĩ wa gũkĩgocerwo Ngai na tũgakũnyita ũgeni rĩngĩ. Karibu sana. Nĩgetha ũtwĩre atĩrĩrĩ, what have you been up to? Na nĩ ndacokeria Ngai ngatho tondu wa gũkuona wĩ mwega. Na eroreri aitũ no mauge atĩ ti theru, there is a transformation. Mũngĩririkana mũirĩtu ũyũ arĩa arata aitũ mũthiĩ mũcarie rũgano rwake, rwarĩ rũgano rwĩna ruo mũno, na ndahana gũ ahana ũmũthĩ, no nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondu wa transformation. Na rĩu ngũkira ki nĩgetha amũgeithie, amũririkanie arĩa mũtarĩ part of this family hĩndĩ ĩyo, amwĩre nĩ weũ, tũcoke tũigue, atũhutĩrie hani karũgano gake ka mbere, acoke rĩu tũringithanie na mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkĩone kana nĩ kũrĩ ũndũ ũgĩcenjetie. Karibu sana. Thank you. Thank you muno nĩ kũnjĩta gũkũ. Na ndĩ mũkenu muno. Amen. Na ũrĩa mwanyamũkĩra mwatũma nyende kũrĩra. Na tũtinoka kũrĩra ũmũthĩ. Amen. Tũtinoka kũrĩra. Amen. Tondu ihinda rĩa kũrĩra nĩ rĩthira. Na rĩathira wauma season rĩ ũgetĩkĩra gũthiĩ hau hangĩ. Exactly. No na kono tũrĩre rĩ, tũtingĩrĩra nĩ ũndũ wa kĩeha ũmũthĩ. Maithori ma ũmũthĩ matingĩhanana na mahĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Tũngĩrĩra nĩ tondũ wa rĩrĩ ũrĩa Ngai ekĩte. Tondu ndingĩaga ũira, Ngai nĩ anjĩkĩte wega. Amen. Na kũhana wega rĩ, nĩ Ngai ũhumbaga mũndũ riri. I know. Na nĩ nyendete mũno maandĩko ndambĩrĩirie namo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndokĩte gũkũ. Ndakwĩrĩre atĩrĩrĩ, etagwo atĩa, etagwo ũhoti wa Ngai. Ũhoti wa Ngai ũiganagĩra harĩa hena ũhinyaru. Nwanyita? Koguo ũhinyaru-inĩ wakwa ũrĩa wothe ngoretwo ngereire rĩ, Ngai nĩ etĩkĩrĩte kũiganĩra ũhinyaru-inĩ ũcio. Nona? Na akoneka Ngai, tondu ũrĩa Ngai ekaga rĩ, nĩ gũtũhitha atũhithaga nĩgetha tũtikoneke mũno na gũkũ nja. Rĩu inyuĩ mũkona tũrĩega, no ithuĩ na kũu thĩinĩ nĩ ithuĩ tũĩ ũrĩa tũragerera. No rĩu rĩ, githĩ Ngai to wake tũheaga hinya wa gũtwĩkania? Tikĩo ngĩtwĩkanĩtie. Ĩni na ngakĩhana ũguo ngĩhana. Amen. Rũgano rwakwa rũrĩa ndokĩte naruo last time rĩ, ndokĩte haha nĩ tondu wa kũhinyĩrĩrio nĩ depression. Na nĩ ũngĩaririkania andũ aya wetagwo atĩa? Sorry. Ndirĩrirwo ciugo njega nĩ ndiganĩirwo nĩ rĩtwa. Nĩ ũngĩamaririkania wetagwo atĩa? Njĩtagwo Marceline Nyambura. Na nyumĩte Naikuru, nĩ gũciarwo na ngĩikara gũkũ Nairobi.
Na rugano rwakwa rwa last time rĩ ndokite gũtarĩria ũrĩa ndaruzire mwana ngicoka 4 months down the line ngĩruz baba wa mwana na ngicoka ngĩruz mother-in-law na kũu thutha-inĩ rĩ nĩ ndakoretwo ndĩ mũrwaru for a very long time so rugano rwakwa rwakĩhanaga ũguo. Wow. Yes, na nĩ rwarĩ rugano rwarĩ na kĩeha mũno. Yeah. Tondu nĩ ndirikanaga ũkĩnjĩra ona story cia mwana waku kũlose. It was the first time you opened up. Actually, that was the first time. Break ũrĩa mũndũ aragia mbere ya andũ rĩ, that was the first time. Niĩ ndiendaga kwaria ndeto icio. Ona korwo no ũririkane tũtanaingĩra kamera-inĩ rĩ, niĩ ndakwĩraga icio niĩ ndeto ndikwenda kwaria. Na niĩ ngĩmenya no ngũhutia tondu that is the breaking point and that was the making point. Handũ hau harĩ horu. I know. Na karugendo na karĩa njũkĩte nĩgetha njũke rĩu gũkinya harĩa nginyĩte rĩ, it has been really a journey. Koretwo rwĩ rugendo. Yes, no Ngai nĩ akĩnjĩkĩte wega. Amen. Yeah. You are actually you are glowing. You're glowing, you're looking nice. Nĩ Ngai. Na hihi tatũtarĩria atĩrĩrĩ Marceline. Tondu wokite hindi yo you were so depressed ona ndohotaga kwaria ciugo iria utaririte riu tiga ciugo igiri ona ngira muthikiriria atiriri wari hakwi kungira nyumba nemetore kuma nyumba ne hariirie mathaa matatu. Do you remember hakwi ungire hindi kuraigire atia hindi yo ndwakomaga ndonaga nginya toro ndiakomaga ndiariaga ndiethambaga ndiumaga nja ndiahingũraga katĩri ona rĩrĩa ndokĩra ndiaraga ũrĩrĩ ndiethambagia indo Ngai yes ndiethamba. Can I tell you something? Niĩ indo nĩ ndahũthagĩra gwakwa igathira. Yani kiuguta, you don't have the energy, you don't have the zeal. Kiuguta mũndũ akoragwo enaguo ndũrĩ hinya no anyita ndũkoragwo wĩna hinya ona hanini. Ona in fact nduri na gitumi gĩa gũtũra. Kiri ciaku inogete gũtirĩ ũndũ mwega wonaga. I know. No anyita koguo you can imagine nginyuĩra gĩkombe kuma kĩa mbere kinya cigathi ndathambagia tondu nĩ ciathira. Oh God. No anyita. That was bad. It was really bad. What happened now? Rĩu nĩ wĩthambaga. Asa in fact can I tell you something? Hari undu ndirakiririe go ndĩreciria ndĩrauga na nĩ ma nĩ ndahonire. Angĩkorwo nĩ ni taumagaraga itarĩte ũrĩrĩ. Exactly. Angĩkorwo nĩ ni njenjagia macuka ma ũrĩrĩ after every week. Ndĩna mũtwe mwega. Wow. Angĩkorwo nĩ ni thambagia indo ni indo ndahũthagĩra cigathira. Angĩkorwo nĩ ni taigaga nguo cia gĩko ngwĩciria rĩu ndĩ mũndũ nomo rĩu. So in other words urenda kwĩra mwĩroreri witũ atia? What is it that tondu kwĩ mũndũ wĩ hau right now ndarethamba because I've been there anyway. Yeah. There was a time I was there. Ndiethambaga, ndiarĩaga, ndiendaga kuona mũndũ. Every noise was irritating. Nginya inegene rĩa TV. Ndiendaga kũhingũra dirisha. Yeah. Ona he thimũ ũtoyaga ũciĩroragĩra. Everything was irritating. Yes. Until I found help. Mũndũ ũragerera ihinda ta rĩu rĩ etha ũteithio wa naihenya mũno. In fact rĩ we ndũngĩhota kwĩyethera ũteithio we wĩna thĩna ũcio tondũ ndũkoragwo ũĩ nĩ thĩna until ũkinye handũ wone kana mũndũ ũngĩ akuonere. Nona ndũngĩona nĩ thĩna we umenyagĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ tondũ tani nĩ aratakwa manjĩrire harĩa ũkinyĩte ndũkinyĩte handũ hega. But to me niĩ ndonaga tarĩ ũndũ nomo. To me in fact niĩ ũngĩririkana story yakwa rĩ no ĩna kũu mbere nĩ kwarĩ kũritũ mũno na nĩ kwarĩ kũru koguo ona hĩndĩ ĩno ndonaga tarĩ o kawaida na ndonaga tarĩ o ũndũ wĩho na nĩ ngumĩra. No rĩu rĩ kĩrĩa gatũmire ona aratakwa manjĩre rĩu nĩ ukuma rĩ rĩu nĩ tũgũcaria ũteithio rĩ na ngĩona ũteithio ũrĩa ndĩrona ndũranjigana ona no ngwethire rĩ rĩrĩa ũkinyire atĩ ũranina ũrĩrĩ thikũ ithatũ rĩ. I know. Na ndũrauma rĩ na thikũ ici ithatũ ndũrĩ warĩa ndũrĩ wethamba ndũrĩ weka ona atĩ na ndũkomaga rĩ. And then nĩ atĩa rĩu we ũrorete ha ũgũkĩũraga ndagĩka o yothe. Yes. Wow. Yeah, niona in fact ona ndire ndagĩkwĩra kwĩ hĩndĩ ndageretie kũnyua ndawa ciothe iria ndahetwo thibitarĩ.
iria riu mundu aigua ni watuika depressed ukambiriria kuheo madawa macio na ni njui we ni rwaka ukinywa madawa macio ni umoi ni madawa moru muno ni undu ri ingenda kwira mundu ni atiriri angikorwo wina mundu uhana uguo mandukamurekererie tondu akorwo he kindu kingiuraga mundu narua kana eurage ona we mwenyewe narua ni depression. So how did you come out of it? Or I know it's still a journey. I know uri rugendo-ini ru ona thaa ici you are still, it's a journey. Ti karugendo ga kuhinga o muthenya umwe. What is it that happened? Did you find forgiveness, the bitterness? What happened? First of all, ni ndambire kumenja na health yakwa. Tondu korwo no uririkane ri tondu ni ukoretwo ugifollow uria progress yakwa ri hana ri umenye ni kesi yakwa yathire uguo igituika ni mo medical ti kesi yakwa na psychologist ni kesi yakwa na psychiatrist tondu ni ndakirukite muno reke mamenye umuthi ndari mukiruku muno tondu ni ndakinyite level ya kuinaina ni ndainainaga ndari na urutwika shiki anxiety ni urainaina na haria level ya ndakinyite ya mwisho njuru muno ri ni gu pass out. Oh God. Ni gu pass out. Gu pass out ni uria uringikaga for some time. Nona kugo ni nderirwo kesi yakwa ni mo medical ni ndambiriirie kuona psychiatrist na no njuge ni ukite na ni rugendo rwega muno ono korwo rutikoragwo rwi ruhuthu uikara thi uguo wambiriirie counseling ndikoragwo ikaundu kanini tondu ukuigua maundu maingi muno mari utangienda kuigua na mahumburagia maundu ma tene na mahumburagia nita gutarura kironda kirambiriirie kuuma riu mwambiriirie riu kuruta mahira na kuhura na gwika atia na riu atangika uguo ri ndungiteithika ndungiteithika na stage ire yari njuru muno ri yari ya mwana iyo ngwiciria niyo ndakuite muno tondu reke nguteithie ngwire riria ambiriirie kunjuria uhoro wa mwana ni ndauga mbuno hindi yo ni ndauga buta ta mundu urate mbao madaugaga mbure ke ngwire we ni ona ndingenda tucokere hau ringi aca ndingenda no ndari na riri ndari na psychiatrist mwega muno na ni ndagutariirie uhoro wake tondu no afuatagirira through uria ndirenderea ngikwira ni mundu mwega muno na ni ahotire gutuma ni anyoniri wendo muingi muno no anyita na uri mundu uria waugire hinya wa wendo ukoragwo ukirite hinya wa gikuuri ni amenya uria tondu we ndokire eta ndagitari okire ndagitari agiuke murata na agiuka ena bata wa kundeithia nona tondu ni anjirire atiriri umenye haha waikara thi mbeca ciaku no irithiaga no uririhaga o waikara thi haha and actually it's very expensive na ingikwira mbeca iria ndari ha session imwe ndari ha 5000 per session uikare thi uthikiririe kuigua ni kwenda gwaku kunyita ni kwenda gwaku guteithika ni kwenda gwaku kugo ni we wirutire nie nguteithie na we witikire guteithika nona akijira undu uri ingenda umenya ni atiriri undu uria we ukuhinyiriirie muno ri uhinyiriirio ni tondu wa andu mathire no anyita undu uria ukuhinyiriirie ri ni undu compulsory ni undu tutangihota guteithia akijira andu gutiri hindi magatiga gukua ucio wambe wikire mutwe-ini waku gutiri hindi andu mageka atia magatiga gukua na riu ri waga kumenya uguo ri ona we ni gukua tondu riu riri ukinyire handu ati uraikara uguo in fact anjirire no uguo uraringika ukaringika muthenya umwe wage gukira wateithika naki ukuo majoini sometimes ri counselors and psychiatrists are very harsh very harsh makwiraga the harsh reality anjirire wala ri uguo ona wele wakua ai watu ndata iva
ona riria gwĩ kuru wenda gũtũra rora rĩu rĩ ngĩigua nĩ anjĩra ũrĩa aranjĩra rĩ nĩ arahinyĩrĩria mũno no rĩu rĩ I have to accept by the way I have to accept ngĩmwĩra rĩu rĩ niĩ harĩa nginyĩte rĩ kĩrĩa gĩtũmĩte njũke gũkũ rĩ niĩ ndĩ gũkũ tondũ nĩ ndĩrenda gũteithĩka ũngĩndeithia nyumĩre kĩũndũ-inĩ gĩkĩ rĩ nĩ ngũkena mũno na nĩ tũgĩũkĩte nake karũgendo kega na nĩ andeithĩtie wega biũ ndingiuga ndandeithĩtie tondũ nani nĩ ndetĩkĩrire ngĩtĩkĩra wa mbere ndĩna thĩna na nĩ ndĩrenda kuma thĩna-inĩ ũcio yeah. And another thing that counselors, psychiatrists magũteithagia gwĩka na ihenya mũno is to let go. Nĩ kũ let go. Kĩrĩa gĩothe ũkuĩte nĩ ta moyaga nyonaga tarĩ mũrigo moyagĩra mũndũ magekĩra ciande-inĩ ciao rĩu we magakũ-release hĩndĩ ĩrĩa twarire ũhoro wa mwana rĩ nĩ ndirikana ona nĩ ndĩrire mũno rĩ anjĩrire kambu ndarĩrĩire gĩthũri-inĩ gĩake ta ndagĩka ta thate. Oh God, that was good. Ta ndagĩka ta thate na ngiuma hau rĩ ndaiguire he kĩũndũ kĩanjaũka ndaiguire he kĩũndũ kĩauma kũrĩ niĩ tuma hau rĩ akĩnjĩra ona tũtianinĩte ithaa na kĩndũ na twathiaga mathaa merĩ session imwe yarĩ ya mathaa merĩ twaninĩte kĩndũ ithaa rĩmwe na ndagĩka ta 20 akĩnjĩra nĩ tũthiĩ rĩu tũnyue kahũa tũkĩnyua rĩu kahũa tũkĩarangagia no na ngiuma hau arata akwa arĩa manjũria gũkũhanaga atĩa nĩ ndahota kũmerethera ũrĩa gũkũhanaga itekũrĩra. Oh my God. Itekũrĩra. So it was a turning point moment. Yes. Wow. Yes. Itekũrĩra na ngĩhota at least rĩu nĩ hotaga kwaria ũhoro ũcio itekũrĩra kana I get to a point rĩmwe nĩ ndĩraga ona ndĩiko which is okay. Yes. Na niĩ anjĩrire waigua nĩ kũrĩra ũkarĩra piu waigua ũrenda kuga mbu ũkauga mbu ndũgirĩtio nĩ mũndũ the more ũrarĩra the more ũthiaga ũhonete ndarĩrire rĩu ngĩmenya rĩu ndĩrĩra. And again it is good to allow people to know it is okay not to be okay. Yes. It is okay. It's when normal. you are not okay, it is Actually, okay. it's normal. Yeah. Yeah. Wow. Nĩ ũndũ very normal. Gũkorwo ũtarĩ okay nĩ ũndũ very normal. Tondũ wĩ maica-inĩ maya maũndũ macio mothe no nginya ũgacemania namo. Yeah. So were you able to put closure? Yes. Closure with your pain, closure with andũ arĩa magũturĩtie tondũ I believe there was a couple of people hakuhĩ mũno nawe maturĩtie ngoro yaku. Yes. Were you able to put closure? Were you able to put to have forgiveness? Yes. The bitterness? Yeah. How are you dealing with it? Ũndũ ũrĩa ndĩrandiri naguo rĩ harĩ ũndũ ũmwe ndarĩkirie kũmenya ndũngĩhota gũcenjia meciria ma mũndũ na ndũngĩhota kũruta ũndũ wĩ ngoro-inĩ ya mũndũ. Let me give you an example. Mũndũ ũkũmenete ndũngĩhota you know na ndarĩ ready gũcenjia akwende rĩ ndũngĩhota kũmũcenjia ona ũngĩmũheaga rũkũri ona ũngĩmwĩhe we mwenyewe ndũngĩhota kũmũcenjia. Okorwo rĩu nĩ ta mũciari rĩ akorwo mũtiguanaga rĩ there is nothing you can do. Exactly. No anyita na nĩ ũĩ rũgano nĩ tũgeragia mũno you know to come close to them co-interact you know kwenda tũrehe ndũgũ ĩno hakuhĩ rĩngĩ ũgakora nĩ kwarema and there is nothing you can do. Niĩ harĩ ũndũ ũmwe ndaugire I've forgiven everybody na niĩ gũtirĩ mũndũ ngakua rĩngĩ na okorwo nĩ ta mũciari rĩ mũciari nĩ ũbati kũmwĩkĩra ũrĩa kwagĩrĩire wĩ ta mwana. It is your responsibility. Yes, it's your responsibility. No anyita niĩ hakwa ndaugire atĩrĩrĩ he mandĩko me thĩinĩ wa rĩrĩ wa Proverbs chapter 3 ndiũ me chapter me verse ĩrĩkũ maugaga atĩrĩrĩ ndũkanagirĩrĩrie ũndũ mwega ũkinyĩrĩre mũndũ o rĩrĩa wĩna hinya wa gwĩka ũndũ ũcio. No anyita niĩ ngiuga atĩrĩrĩ mũndũ wa nani hati mũndũ wa nanjĩka atĩa I've forgiven them. Amen. Ndirĩ na mũndũ no hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo wĩ thĩna-inĩ niĩ ingĩhota gũkũgirĩrĩria gũtirĩ hĩndĩ ngagirĩrĩria ũndũ ũcio mwega ũgũkinyĩrĩre angĩkorwo ũhoti ũcio Ngai nĩ ekĩrĩte moko-inĩ makwa. Wow. Yes. Wow. Ũguo nĩguo ndatuire rĩu niĩ nĩ itua ndatuire niĩ mwenyewe na ngiuga ndigakua mũndũ ndigakira ũguo njuge atĩ ngang'ania amenete ngang'ania njĩkaga ngaki
Wow. Yeah. Undu uria ndaugire ri ndikeringiriria mundu. Yeah. No ndigagutiganiria angikorwo ni urabatara uteithio ungiuma kuri nie ndigakuhingiriria. Hena kaundu kangi twikaga especially people who have gone through a lot in life. When you go through counseling or you go through some sessions, share maybe psychiatrist or a counselor or that, ni guteithagia kwiyetha, you find yourself. Yeah. We mwene ukamenya kwiyetha. How are you coping? To ni jo mundu wa andu murata wira agahaha. How did you find yourself? How are you still finding yourself? Undu uria ndambire ngitha ngiwona ri ndiamenyete ndi muthaka uria ngoragwo ndi muthaka. Really? Yes. But I can attest to that. Mundu ndakoragwo akimenya ni muthaka. Ndiamenyete ndi muthaka uria ngoragwo ndi muthaka. Yes. Wow. Yeah, ndiamenyete. Riu ni hindi menyete ni ngoragwo ndi muthaka and I look good. But that is the truth. Yes. Na nona in fact ona ndiamenyete umuthi ni ngindire njwiri. Hindi ciothe ni njikaga show na njwiri and I have a very nice hair. Ndiamenyete ni ndi njwiri thaka uguo. Wow. Yes. What? Ndiamenyete. Ndioi ni njui kuruga uria ndugaga and you know me, I'm a professional cook. Ndiamenyete. What? Yes. Tondu hindi yo kiundu-ini kiu gia gukuhinyiriri gutiri undu wa kuonaga mwega. Depression is a demon. It's a demon by itself. Yes. Ona arume magiukaga gukuria ukona mundu ucio ena kiundu kingi ena kihinde na gender kingi. And people have lost opportunities. Na ni kindu kiegona. Yes. Ni kaendete cigana. Now, do you think you'll waste another one? No, we have to address that. You have lost opportunities. You had pain. You had bitterness. Ona ndungiurio ni mundu na wi muiritu munini. Ati tondu mundu anga ni akuire. You are still there o hau kaburi ni ukiririra. Ngwire uria ingicoki kiuria kiu hindi ria wakuirwo ri nduona undu mwega. Ndura mundu ungikwenda uria wendetwo. Let's be honest. Nduonaga in fact mundu ungioka ri wona ataroka gugutikira advantage. No ona. And another thing, you keep looking for that person in every man. Yes. No riu ri ucio ni mundu murekete athi. Na athi na wega na huruke uhoro. Yeah. No undu ria itakariganirwo ndikariganirwo ni wega wake. Yeah, he was a nice man. He took care of me. Anyendire riria ndahana mathogothanio. Yeah. But you know there's still better men? Yes, I do. You do? Yeah. Okay. I do. Kiria mundu ekaga no kuhona, wahona wega. Now you allow yourself to be loved. Yeah. You allow yourself to be taken care of as a woman. Yeah. You allow yourself to be pampered as a woman. And it's a beautiful, beautiful thing. Yes. I agree. So happy. I'm so happy for you. Na ni ndakena ni tondu wa gwitikira guka. Na riu hindi ria wari haha ri andu aya ri how did they treat you? Family no ya katejijo officially. To ni njui ni kuria mo makuhuragira thimu, ni kuria mo imakwiraga ni gwitua, ni kuria mo makwiraga imakuroro gu physically. How did these people treat you? No gena gitumi ungimacokeria nginya ngatho kana ungimera ni wega kana ungimariria tu. Okay. No njuge atiriri ni ndi kindu gitagwo humility. Ungikorwo wina humility ri no igua wekirwo undu mwega thamiri ciaku ni ikwiraga ni wekirwo undu mwega. Ana andu aya ni ega by the way. Ke njuge andu aya ni ega na mutigatume nduike emotional. Ni njuge ndirenda. It's okay. Today you are crying because maithori maria urarira ti maruo. No maitho maria mararira no mo. Maria mariraga maithori magikeni. Na no mo maria ararira maithori ma. Haidu wege ndariraga maithori maratoga. I know. Yeah. Maga uguo ukaigua guku ni urahia. Nginya makeup igithira ciothe irio. Andu aya ri. Andu aya ni ega. Wow.
Andũ aya nĩ ega. Na no korwo matiũĩ no nĩ ndĩmahoyagĩra. Oh God. No anyita. Niĩ ingiuga atĩrĩrĩ. O mũndũ okire no teithio na njĩra yake. Kwĩ mũndũ wokire through financially. Wow. Kwĩ mũndũ wokire through advice. Kũrĩ angĩ mokire magĩtuĩka arata up to date. Wanyita, tae mũtumia mũrata wakwa mũno na aumire show-inĩ ĩyo etagwo Christine aikara Rwaina ndakũgeithia mĩtambo-inĩ. She's my friend up to date. In fact ona nanjĩta gwake na ngathi kũrĩa aranjikua. Okay. Christine ũgetana na niĩ ndũngĩnjĩta. Okay. It's okay. She's a good girl actually. Wow. Na nĩ tũgereire similarity nyingĩ mũno nake nĩ aruzire mũthuri wake. Yeah. Wow. You see, ũgacemani rĩu na andũ tacio. Rĩu ũmenyeru ũcio anjoete as a sister. Na nĩ andeithĩrĩirie mũno gũthiĩ through rũgendo rũrũ. Wow. Na ngeingĩ ndingĩririkana marĩtwa ma kila mũndũ tondũ no manyandĩkagĩra message yo no mũthĩ. You see? Niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wokire through kana nĩ message wanyandĩkĩire, kana nĩ advice waheire, kana nĩ mbeca ciaku wandũmĩire, kana ndwanjarĩirie na nĩ wahoeire. By the way, let me tell you something. Harĩ ũndũ ũmwe andũ matamenyaga na nĩ nguga mĩtambo-inĩ ĩno, he maũndũ merĩkĩte matongoragia matua ma Ngai. Na nĩ ngwĩra andũ aya. He kĩndũ gĩtagwo wendani na tha. Indo icio cierĩ nĩcio citongoragia matua ma Ngai. Angĩkorwo nĩ ũiguagĩra andũ tha na wĩ mũndũ wendete andũ na wĩ mũndũ wĩ wendo thĩinĩ waku, matua maku nĩ marĩtuagwo nĩ Ngai narua mũno. Okay. No anyita. Koguo rĩ, ndauga ũguo nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ wa mũndũ wanyonire, akĩnjiguĩra tha, akĩnyenda, akĩhoera no ndanjĩrire. Na ndarichire out. Wow. No anyita. Koguo rĩ, niĩ njĩre mũndũ o wothe wokire through, nĩ ndakenire mũno, na nĩ appreciate mũno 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 mũno. Na ndĩmere Ngai amarathime. And from the bottom of my heart, I'm grateful. Amen. Na ndĩmere atĩrĩrĩ, harĩa ndagereire Ngai ndakanareke makanagerera hau. Amen. Na tondũ gũtirĩ mũndũ utakuagĩrwo kana agakinyĩrĩra handũ ta hau rĩ, mangĩgakinya hau Ngai akamathara. No anyita. Na kamatũmĩra ũteithio. Na kamatũmĩra ũteithio wa narua. No anyita. No makĩria ya mothe rĩ. Kũrĩa guothe mũrĩ rĩ, Ngai amuonie mwago. Amen. Yes. Wow. That is so beautiful, Marceline. Ngai amuonie mwago. Na nĩ ndakena nĩ gũkorwo atĩ ona ithuĩ kana platform ĩno itũ nĩ yahũthĩkire gũkinyũkia ikinya. No twage gũkorwo twakũheire maũndũ manene na no twage gũkorwo tuokire na njĩra nene, but in simplicity kana ũrĩa tuokire tũgĩcenjia mũtũrĩre waku no hanini. I'm really grateful na ngacokia ngatho kwĩ Ngai tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhũthĩra in that manner. Na Ngai athi na mbere na gũkũhonia, nĩ njũĩ nĩ mũhonania. When I was coming today in the morning, I was telling God, ndakinya handũ ũguo na ngari, ndoria Ngai atĩrĩrĩ, nĩwe wandutire gũthiĩ ũũ. You know, there's something that can just hit you. Nĩwe wandutire gũthiĩ ũũ. Tondũ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai akoragwo atũigĩire tũtekũmenya, na rũciũ rwitũ nĩ rũthaka gũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai athi na mbere na gũkũhonia, Ngai athi na mbere na gũgũtungata, na Ngai athi na mbere na gũgũtũmĩra ũteithio. Now the big question tonight, how is your heart? My heart. No wende kwendwo. Rĩu mũthikĩrĩria kwĩ mũndũ wenda gũtũmĩra Itago the big question tonight. The big question tonight. You have to answer that. I have to affirmatively. Hey. Ũrĩa ingiuga rĩ, ngoro yakwa nĩ honu. Wow. Na no nyende rĩngĩ. Amen. Nĩ ũguo na gũtirĩ maũndũ mangĩ tũkwaragia. Mũthikĩrĩria witũ. No njĩkĩre disclaimer. Don't come to joke around. Please. Jokers, don't come. Na nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, God
in his infinite mercies niyo ikudirect the right people to us. Ni ithuĩ tũkoragwo tũtekumenya na even those people who come to joke with us, there is always a red flag. Ngai ndetĩkĩragia mũndũ. By the way, ona mĩario ndĩthiaga mũno kunene. Yes. So Ngai arogũkanĩria arĩa mangĩũka gũgũcokia thĩinĩ wa ũgwati ũrũra thĩinĩ waguo. Ngai arogũkanĩria andũ arĩa mangĩenda gũka gũkũhata. Ngai arogũkanĩria andũ arĩa mangĩenda gũka gũgũtĩkĩra advantage na gũgũthakĩra nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Another thing, nĩwagĩire na wĩra? Do you have a job now? No. Okay. No thiaga kũruga ũrĩa ndathiaga. Okay. Yeah. So ona mũndũ wĩ hau, as you give us a parting shot, hihi no wĩre mũndũ wĩ hau angĩkorwo na wĩra, angĩkorwo na iruga, and all that. No agĩkũhe wĩra. Parting shot yakwa rĩ, ingĩarĩrĩria rĩrĩ, ingĩenda kuga ũhoro wa forgiveness. Wambe wĩyohere we mwenyewe. Exactly. Wohere arĩa magũthiũrũrũkĩirie na don't burden yourself too much. Yeah. Angĩkorwo nĩ ũrageria gũtindĩkĩrĩria andũ kũmarehe hakuhĩ nawe na matiroka hakuhĩ nawe rĩ. Let it go. O ta ũrĩa ndauga hau thutha-inĩ, wegeria gũikara ũrĩa kwagĩrĩire. Ngai ndarĩ agagũka gũkũrora. Ngai ndarĩ na andũ aingĩ mũno by the way. Na andũ aingĩ mũno. Number 2, wĩyende mũno. Wĩyende. Mũtũrĩre ũyũ nĩ mwega mũno. Niĩ ndĩkĩtie kũmenya mũtũrĩre wĩ cama mũno. Na wĩhoke Ngai maũndũ-inĩ mothe. No tuĩke mũndũ woyaga mũno na wĩige he Ngai mũno. Tondũ maũndũ no maingĩ magĩkoraga andũ a Ngai. No rĩu wagĩikara he Ngai rĩa ugaga nĩ atũhonokagia kũrĩ mo mothe. Wow. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũkorwo twĩ hamwe nawe na nĩ ngũkũria tu ũheane namba yaku ya thimũ hĩndĩ ĩngĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno, nĩ kũrĩ ageni aingĩ Ngai atũhete. In fact Ngai nĩ atuongereire mũno thĩinĩ wa family ĩno na nĩ ngwenda ũheane namba yaku ya thimũ na nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũkũhũrĩra, mũndũ ũngĩenda mwaranĩrie nake nĩgetha tũgĩcoke ũndũ ũcio ũkĩagĩrĩre. Okay. Mũndũ ũngĩkorwo akĩenda kũhe wĩra, nĩ ndutaga wĩra wa catering. Na gũtirĩ kũndũ itathiaga, but they very flexible. Na mũndũ ũngĩkorwo hihi akĩgerera ihinda iritũ, ndingĩthũra gũkũhe shoulder to lean on. Ndingĩaga ciugo igĩrĩ ingĩkwarĩria cikũmĩrĩrie. Ona gũkwĩra mũndũ aumĩraga atĩa maũndũ-inĩ maya ndingĩremererwo. Namba yakwa rĩ nĩ 0720 516 210. Ndĩracokera rĩngĩ 0720 516 210. Wow. Na mũndũ angĩkũhũrĩra thimũ ĩyo no akuone. Hihi we mathaa ma kũhũrĩrwo thimũ? Gũtirĩ thaa ũtangĩhũrĩra, no ningĩ ndũgakĩhũre ũtukũ mũno. Ngai nĩ akũheire toro koguo andũ matikahũre thimũ kuma thaa 3 cia ũtukũ. Ithe tiguo. Ngai witũ arogocwo Marceline tondũ wa gũgũkinyia hau agũkinyĩtie. And I'm so happy today tondũ ndũnoka ũkĩrĩraga na ruo rũrĩa warĩ naguo gwĩkinya Ngai agũkinyũkithĩtie. Na ndamaka mũno producer akĩrigwo nĩ niĩ. Ndũigua ũrĩa kwĩra. You've grown beautiful, which is the truth. Andũ no mathi merorere video ĩngĩ twekĩrĩ na Marceline na nĩ mekuona nĩ kũrĩ na ũtiganu mũnene mũno thĩinĩ wa video ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Katejijo Official nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo with part of this great family. Thengiũ nĩ inyuĩ mwahũrĩire Marceline thimũ mũkĩmũtũmĩra ũteithio wanyu, mũkĩmũ encourage, mũkĩmũhoera. Ngai witũ aromũrathima nĩ tondũ wa gũtuĩka part and parcel ya gũkinyũkia kwa mũtũrĩre wake. Na we wĩ hau ndũgetĩkĩre gũkua nĩ depression. There is help. You can seek professional help. You can no warĩrie andũ arĩa magereire ruo-inĩ ta rũu ũgereire na mwaranĩria nao ndĩnama atĩ Ngai witũ nĩ egũtũma mũgĩe na mĩaramano na nĩ egũtũma mũgĩe na ũndũ mwega wa kũrahĩra Ngai. Mwathani amũrathime nĩ tondũ wa gũtwenda na ona tuoka nĩ mũtũthikagĩrĩria na mũgatũnyita wega. Ngai witũ amũrathime nĩ tondũ wa gũtũiguĩra gũtuĩka part of this great ministry mũgatũnyitĩrĩra. Na rĩu nĩ ngũkwendithĩria mũthenya mwega wĩna kĩrathimo kĩa Ngai na thengiũ nĩ tondũ wa gũtũnyitĩrĩra mũno. Ngai witũ akũrathime o nginya rĩrĩa tũrĩona na video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Namba ciakwa cia thimũ itirĩ iracenjio ũngĩenda twaranĩrie hamwe nawe
no ngienda gukorwo ati iwe hau ni raigua to kinyire muico tiga gwitikira gukua na ndugetikire kuninuka hau. There is help ukani tuguguteithia na nitukoraniria nawe nigetha maundu mau magirire. Nginya ri turicemania video-ini wengi kirathimo kia Ngai gitwarane hamwe nawe. Ngai witu agwike wega na gutumire uteithio. Shalom, shalom.